Iki kiothe ucio ni umwe wa maundu maria makoretwo makiariririo muno ni muingi guku bururi na nginya ateti matiganite ni aturongorerie mathogora ma maguta uria makoragwo maikaire no to guku thiini wa bururi wa Kenya ni kuma na kuria nja kuria mabururi matiganite ari hamwe na bururi wa Kenya maguraga maguta kuma kuri mabururi maria marutaga kana menjaga maguta. Twajiririe na ruhonge rwiho ruikaine ta OPEC, Organization of Petroleum Exporting Countries. Ru ni ruhonge ruria ruthondeketwo kana rubitwo ni mabururi maria na gikiro kinene menjaga maguta magacoka makendia maguta macio mabururi ni mangi matiganite ari hamwe na bururi wa Kenya. Ngwataniro yathondekirwo mwaka wa 1960 ni mabururi ma Iraq, Iran, Kuwait, Saudi Arabia na Venezuela. Ona gutuika thutha ucio hari mabururi mangi ningi macokire makiongerera hari mabururi maya menjaga na kwendia maguta thiini wa thi. Uguo ni kuga mabururi maria mangi bururi oro wothe utari maguta mamo uguraga maguta kuma kuri mabururi maya na gikiro kinene. Ona gutuika he mangi menjaga maguta no matire thiini wa ngwataniro no ya OPEC. Mabururi maria mari rungu rwa OPEC hena mabururi meho mari thiini wa gitaro kia Africa kwa muhiano bururi wa Nigeria. Maria mangi mariho ni Algeria, Angola, Congo, Equatorial Guinea, bururi wa Gabon, Libya, Nigeria na nginya mabururi ma UAE. Ririkana bururi wa UAE ti bururi umwe ni ngwataniro ya mabururi meho matiganite. Mwaka wa 2016 ruhonge rwa OPEC ni rwacenjirie ritwa rugitwo OPEC Plus. Plus eo ni tondu he mabururi meho namo menjaga maguta kana makorogo na maguta meongereire thiini wa mabururi maya. Koguo ruhonge rwa OPEC rukiongerereka kana rukineneha rugikorwo na warie makiria. Mabururi maria meongereire ni bururi wa Russia, bururi wa Mexico, bururi wa Oman, Kazakhstan na bururi wa Azerbaijan. Maya ni mabururi maria matuikire ruhonge rucenjie ritwa kuma OPEC ginya OPEC Plus. Ore turathi na mbere tugutararia uria mabururi maya matuma mathogora ma maguta makorwo magicenjia. Ruhonge rwa OPEC Plus rwambirwo kumana na guikuruka gwa thogora wa maguta. Kiria githiaga na mbere mabururi maria mothe menjaga maguta makoragwo na mucemanio makarikanira uria marenda mathogora ma maguta makorwo mahana kana makorwo maikaire. No tondu matiira mabururi mangi matiganite thiini wa thete nyumu kwendia maguta na njira eno ri kiria mekaga ni kunyihia manyihagia maguta maria marendio thiini wa mabururi matiganite. Kiria twitaga na githungu supply, niria supply ya kindu yanyiha kindu twitaga demand gikongerereka, koguo thogora wa kindu kiu ugathii iguru. Tuhuthere itunguru kwa muhiano ni gukoretwo na thina wa itunguru. Ukuria wa itunguru guku bururi ni ukoretwo no nyihu, koguo gitunguru kia nyihari thogora wa gitunguru ugathii iguru. Riria mumera ungi kwa muhiano indo ta nyanya ciaingiha ningi thogora ucio ugaikuruka thi. Uguo niguo OPEC irutaga wira nigetha mabururi maya makorwo makiona mbeca nyingi to ria mangihota. Na tondu matira mabururi ria mekwendia maguta, kiria mekaga ni kunyihia manyihagia maguta maria menjaga na kwenderia mabururi mangi thiini wa thi. Koguo maguta makanyiha thiini wa thi, thogora wamo ugathii iguru. Uguo niguo mabururi maya makoragwo makigeria kurugumbuia uhoro wigie thogora wa maguta. Bururi wa America nduri thiini wa ngwataniro ino ya OPEC, no onaguo uguraga maguta kuma kuri mabururi maya ma OPEC. Undu wa kumakania ni ati bururi wa America niguo urutaga maguta maria maingi muno thiini wa thi. Bururi wa America niguo urutaga maguta maria maingi muno, no ningi niguo uhuthagira maguta maria maingi muno thiini wa thi. Haya, tugutararie bururi wa America urutaga maguta maigana tati uguo. Bururi wa America urutaga mafufa milioni 18.8 o muthenya cia maguta, no uhuthagira mafufa milioni 20.5. Mafufa ni maria metagwo barrels na githungu. Ifufa ria maguta macio makoragwo maigana atia? Ifufa rimwe ni ria mitungi 8 ya lita 20 ino rio ifufa rimwe kana barrel imwe ya maguta maria twitaga crude oil maria macokaga kugayanio nigetha mathondeke dithuru, maguta, gasi ria tuhuthagira gatagati ka indo ingi. Koguo bururi wa America ona gutuka niguo tongoretie hari gukorwo uri na maguta maingi nigetha uhote kuihuria ithenya riri
uguraga maguta kuma mabũrũri maria ma OPEC na mabũrũri macio ma OPEC ririkana nituga makoragwo na ngwatanĩro makauga mekuruta kana mekwendia maguta ma gĩkĩro gĩkĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ koguo thogora ukambata kana ugaikũrũka na ũndũ ũcio nĩ ũrehaga ngarari gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmaga mathogora ma maguta hakorwo harĩ na ngũrani bũrũri wa Kenya ũkendia maguta bũrũri wa Uganda Tanzania gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ nĩ magoti marĩa thirikari ya bũrũri ũcio ĩrarĩhia harĩ maguta macio kwa mũhiano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magoti marĩa thirikari ĩrĩhagia harĩ maguta marĩa maroka gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũcangagĩra harĩ thogora ũcio wa maguta gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ koguo mabũrũri marĩa ma OPEC marũmbũyani na ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ maguta macio ningĩ mauma mabũrũri-inĩ macio makinye gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thirikari yongerera magoti kana yarĩhia magoti ririkana kũrĩhia magoti ti atĩ nĩ ũndũ mũru thirikari nĩ ĩrabatara magoti macio nĩgetha ĩkorwo ĩgwakĩra barabara na gũtwara ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ũndũ ũcio ningĩ ũkongerera thogora wa maguta Kenya ĩkĩgũra maguta kuma mabũrũri-inĩ ma UAE nĩ ũkũririkana rĩrĩ rĩa kerĩ tũrĩ na ngirimiti teno harĩ na mwĩhoko atĩ thogora wa maguta nĩ ũgũkorwo ũgĩikũrũka gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩ ona gũtuĩka ngirimiti ĩyo ĩrĩa twekanĩirie na kambuni cia ithatũ Emirates National Oil Corporation Abu Dhabi National Oil Corporation na nginya Saudi Aramco ngirimiti ĩrĩa yarĩho itanya rĩarĩ kũgũithia thogora wa maguta no ũndũ ũcio ndũnakorwo ũgĩkinyanĩra koguo mwĩhoko nĩ atĩ thutha wa thirikari kuongerera ngirimiti ĩyo nginya mweri wa Dithemba mwaka twerekeire wa 2024 thogora wa maguta hihi waya gũkorwo ũgĩikũrũka rita rĩhe na mwĩhoko mũnene nĩkĩ nĩ gũkorwo thirikari ici cierĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya na thirikari cia mabũrũri maya merĩ Saudi Arabia na nginya mabũrũri ma UAE nigetha thogora wa kurehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ ũkorwo ũgĩikũrũka na njĩra ĩtariĩ atĩa thogora wa kurehe dithũrũ ũrarĩa rita ĩmwe ya dithũrũ ũgũikũrũka ume ciringi 188 harĩ rita nginya ciringi 188 koguo thogora wa kurehe ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ cost ya kurehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ ũkorwo ũgĩikũrũka koguo dithũrũ nĩ ĩgũikũrũka ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra betũrũ nayo thogora wa kurehe rita ĩmwe ya betũrũ ume ciringi 97.5 nginya ciringi 90 thogora ũcio ningĩ nĩ ũgũikũrũka kana nĩ ũkũnyiha maguta ma taa kuma ciringi 140 nginya ciringi 111.7 koguo mwĩhoko nĩ atĩ rita rĩrĩ tũgĩkinya hihi mwaka twerekeire mathogora ma maguta nĩ megũkorwo magĩikũrũka no ningĩ nĩ kũririkana harĩ maabitha thirikari-inĩ na kwa mũhiano Minister wa Wonjoria Moses Kuria nĩ akoretwo akiuga o mweri kuma rĩu nginya mweri wa kerĩ mwaka twerekeire thogora wa maguta ũgũthiĩ ũkĩongagĩrĩrĩkaga na ciringi 10 o mweri no araugire nĩ gũkinya mweri wa kerĩ koguo mwĩhoko nĩ atĩ hihi kuma mweri ũcio wa kerĩ mathogora maya nĩ megũkorwo makĩanjia gũikũrũka koguo mathogora ma maguta marũmbũyagio nĩ maũndũ merĩ magoti marĩa thirikari ĩrarĩhia na mabũrũri macio tuona hau kabere ma OPEC mabũrũri marĩa makoragwo makĩruta maguta maũndũ macio merĩ nĩmo makoragwo makĩrũmbũyania na ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta nĩ ndereti ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ ndereti njega tondũ rĩrĩa ũhoro ũyũ warĩrĩrio nĩ andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka na ithuĩ twakorwo tũgĩkũrehera maũndũ maya ndereti ĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio nĩ mũingĩ na nginya atongoria o hau gatagatĩ-inĩ nĩho tuonagĩra kĩhonia twamba tũikĩrie ona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ